O uria matuko maregera murimi ethiete na mbere na guthundura mimera iria ingimuhe umithio gukira kiria kiamuheaga umithio hau kabere. Umuthio tukirongoreria urimi wa mboga na murimi witu umuthi ararima mboga muthemba wa lettuce na guku ni Kimende, county ya Kiambu. Mwirori wa Kameme TV, ino ni tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi. Na haha niho tugaga to kurima ni kurima gukumia. No muthi tu mwena wa Kimende, county ya Kiambu, turehetwo guku ni urimi na ni urimi wa mboga. No ti mboga iria ukoragwo wi mahinda me mothe, ni mboga muthemba wa lettuce. Ni tunyitanire tumenye murimire, muhandire, mugethere na thutha wa uguo tumenye makiria iguru ringi guthondeka mbeca na mboga ya lettuce. Nyitana na ithuĩ. Yes. Tiye kinya goko mugunda-ini. Ni mwakinya huko Mr. Bataro. Etwakinya wega biũ. Ni. That's good. Riu ko Kimende ndaigua kaheo kari kuo wega. Na bona Kamanu kiuria kia mbere kiria ingekuria. Utiganu wa mboga ĩno ya lettuce na kabici ni ũrĩkũ? Na lettuce nĩ kĩ? Mboga ĩno ndĩkũraga ta kabici. No mũhĩrĩga ũmwe. Tondũ kabici ĩrĩagwo ĩnduge. Neno ndirugagwo. Ino ĩrĩagwo mahuti. Igathondekwo salad na kĩndũ kĩega. Nĩ njũĩ ĩno ti mboga yarĩ gũkũ mũno na no nyende gũkĩmenya wambĩrĩirie rĩ ũrĩmi ũyũ wa mboga. Mboga ĩno ndĩna mĩaka 3 nĩmĩte. Na rĩrĩa ndanjĩrĩirie kũrĩma nĩndonire nĩ kĩndũ kĩega gĩa kũrĩma. Tondũ mahinda ma gũita ndageririe gũita tuta-inĩ ngona nĩ iroka wega, ngona ndĩroka wega. Rĩu kũrĩ hĩndĩ ĩmwe njitaga tuta na kwĩ rĩmwe ndwaraga kũrĩa itwaragwo igaitwo na tĩri. No mboga ĩno ndarĩma ndonire njega tondũ market yayo ti njũru ũguo. Tondũ nĩ kĩndũ kĩmwe kĩrĩa kĩrĩagwo mĩkawa ĩrĩa mĩnene. Na nĩ kĩndũ gĩothe kĩrakĩrĩo nĩ andũ arĩa metũ indo, ti kĩndũ kĩũru. Process kana mutaratara wa murimire wa mboga ĩno twambagĩrĩria ha tuthiaga ha na muthia turikagĩrĩria atia harĩ urimi wayo. Muhandĩre wa mboga ĩno ĩtagwo lettuce rĩ, yendaga wona wa prepare mũgũnda wega biũ. Ũkona ũgĩcimba ũracimba hũma ta igĩrĩ, ũgacoka ũkona igũrũ gũtirĩ kĩndũ watiga. Ũgacoka ũgathima kamũtĩ gaku gakorwo ke biti ĩmwe. Nayo mboga ugatema tũmĩtaro. No ũriku wa kamũtaro kau ndũgakorwo ũkĩrĩte 2 inches. Ũgacoka watema kamũtaro kau ũgathiĩ ũgĩkagĩra fertilizer na gathumu ka ngũkũ kanini. Ahandi arĩa mekũhanda nao kamera ma space biti ĩmwe. Koguo mboga ĩno yendaga ĩkorwo 1 to 1 feet. Rĩu handĩte ũguo rĩ nĩguo yũkaga wega. Kerĩ mboga ĩno he kĩndũ kĩmwe tendaga. Ndirĩ handũ endaga kũhutania na tĩri, atĩ ũgathikaga na tĩri, ũrĩa tũthikaga irio ici ingĩ. Yendaga hĩndĩ ciothe ũkarĩma, ũkona ndĩrahutia tĩri, tondũ nĩ ĩkĩrĩo ithangũ rĩ, no ũkĩmĩkĩre tĩri, na nĩ ĩthũire kũbutha na harĩa thĩ. Ĩngĩbutha harĩa thĩ, market nĩ yaga. Na hihi ĩgũikara mũgũnda-inĩ ihinda rĩigana atĩa? Nĩ kuga nĩ wamĩhanda, nĩ yaingĩra mũgũnda-inĩ, nĩ wamĩitĩrĩria maĩ, ngweterera nginya rĩ nĩgetha yambĩrĩrie kũhe mbeca. Mboga ĩno kuma kũhanda kwayo nginya kũrĩo yendaga ta 45 days. Na hĩndĩ ĩyo ĩrenda 45 days tondũ waigua ĩrĩagwo mahuti rĩ, nĩyendete maĩ. Maĩ no nginyagia ũkorwo namo maingĩ. Tondũ ũreka ĩkũre na riũa nĩ ĩgĩaga korũrũ na ĩkoma. Na nĩ kĩndũ kĩũmũ ti kĩega. Koguo hĩndĩ ciothe maĩ. Kerĩ nĩ yendaga ndawa ya tũtambi. Ũkĩhura, ũkĩanjia kũhanda, nĩ twĩkĩraga ndawa ya kũgiria kũgĩe tũmĩnyongoro.
kana kurengwo nĩ igunyũ tondũ nĩ yendetwo nĩ igunyũ wega biũ koguo nĩ tũroraga mũno na rĩrĩa tũgũkĩhũra ndawa rĩ ũgakĩmenya nĩ ndawa ĩrĩkũ ũrahũra tondũ kwĩ ndawa ũngĩhũra ĩgũthũkia andũ na kwĩ ndawa iria ciĩtĩkĩrĩtio. Mboga ĩno nĩ ng'eni no tukiuge nĩ ya gĩthũngũ kana nĩ ya kũrĩa yumĩte ndĩarĩ gũkũ koguo na mũndũ ũngĩenda kwambĩrĩria kĩũria kĩa mbere angĩũria ingĩruta mbegũ kũ na ingĩona mbegũ atĩa. Ta rĩu gũkũ gwitũ rĩ Rari rĩ he stockist wĩtagwo Kamau Stores nĩ gwake ngũraga na wona ndathiĩ ndagũra mbegũ ĩyo rĩ hũthĩrĩte kũgũra mbegũ ya kambuni ĩtagwo Safari nĩyo kwĩ kambuni nyingĩ no Safari nĩyo na ti gũkĩgathĩrĩria Safari nĩyo me mbegũ ĩrĩa njega na ĩrĩa ĩtuĩkaga green wega. Na rĩu kĩrĩa kĩ hinya ningĩ gũita rĩ mboga ĩno ĩkoragwo mbegũ yayo ĩhana tarĩ mura wa mbembe. That means ona ũgĩita nĩ ũmbũragwo nĩ rũhuho no nginyagia ũkorwo wĩ very careful. Na yendaga gũitwo na twara tũtatũ gũthiĩ tarĩ gũthugua ũguo tondũ ũngĩita ĩnyitanaga ĩkahiana nduma koguo ndũrĩ kĩndũ ũkaruta koguo naguo ĩrĩ o mũitĩre wayo. Ndaigua wandarĩria atĩ mboga ĩno ĩkĩhanaga ta ĩrĩ na mbegũ cihana mura na koguo nĩ kuga atĩ mũhandĩre wayo ti mũhandĩre ta wa kĩndũ kĩngĩ o gĩothe. We nĩ andũ ũthomithagia kana nĩwe wĩhandagĩra mbegũ ici nĩgetha itigagĩthiĩ na rũhuho kana gũgĩthiaga atĩa mũhandĩre-inĩ wacio? Wĩra ũyũ maita maingĩ rĩ nĩ wega gũthomithia andũ tondũ ndũngĩkiuga nĩwe ũgũtũra na wĩra no kĩrĩa kĩ bata mũno rĩ nĩ we mwenyewe ũkorwo wĩ manager na ũkorwo nginya we mwenyewe rĩ nĩ wĩrutagĩra wĩra na moko maku tondũ gũtuĩka manager ti kuo kũruta wĩra nĩ ũrute na ũrute na kĩo. Nĩwe wĩroragĩra ũrĩmi ũyũ kana hihi gũthiaga atĩa wĩikaraga hakuhĩ nayo kana harĩ handũ umaga ingĩenda kũmenya kana nĩwe mwene wĩroragĩra ũrĩmi ũyũ waku kana nĩ mũndũ ũkoragwo wĩhokeire kũrora ta tũtarĩria hau hathiaga atĩa? Erori no ndĩmwĩre nĩ ndutaga wĩra mũritũ tondũ ta rĩu niĩ njikaraga Naivasha na at least thaa ĩmwe niĩ ngoragwo gũkũ mũgũnda na wobici yakwa ndaingĩra ndanjia kũruta wĩra ndũrutagwo ndĩ wobici njũkaga njenjetie nguo ngekĩra gambuti ngekĩra maburoni andũ makĩruta wĩra makoragwo me rungu rwakwa othe nĩguo ngamonagia ũrĩa mareka koguo ndiendaga gũkorwo ndĩ haraihu na magĩka na niĩ ngeka ti mageka atĩ marĩ aiki ona niĩ ngeka kwanja ona korwo mwagĩũka mwakora rĩrĩa ndĩkuo ngĩruta mũngĩamaka mũno. Kĩmende nĩ kũndũ kwa heho na nĩ njũĩ ĩkiumaga na mĩena yothe na rũhuho rwa heho biũ. Ndiũĩ climatic conditions kana rĩera rĩrĩa rĩrabatarĩkana kũrĩma lettuce rĩbatiĩ gũkorwo rĩrĩ rĩera rĩa mũthemba ũrĩkũ? Lettuce ndiendaga kũndũ kwĩ tĩri mũmũ tondũ ndĩrĩ mĩri mĩingĩ na ndĩrĩ mĩri mĩnene yendaga kũndũ gwĩ tĩri mũhoro. Ũngĩthiĩ kũrĩa gwĩ tĩri wa clay soil ndikuona kũu ĩgĩkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no kũndũ kwa loam soil nĩ njega mũno ya kũrĩma. Na hihi mboga ĩno no ĩkũre kũndũ kũngĩ gũtahana ta gũkũ kũndũ gũtarĩ na heho ta Kĩmende kana ta Rari kana kũrĩa kũngĩ? Gũkũ heho-inĩ nĩ gũkaga wega mũno tondũ njiguaga na andũ marĩmaga na gũkũ Kabete matirĩmaga rũgongo igũrũ marĩmaga rũĩ-inĩ no gũkũ gwitũ gũkũ Rari gũtirĩ handũ ũtangĩrĩma. Thengia ya ũhoro wa mĩhandĩre na gũkĩhũra ndawa kana nakĩ ndiũĩ kana nĩ kũrĩ njĩra ingĩ cikĩhũthĩkaga kana maũndũ mangĩ mahũthĩkaga management practices nĩguo njiguaga tũgĩciĩta ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ mangĩingĩra itari-inĩ rĩu? Lettuce kũrĩma kwayo ndiendete gĩko nĩ njĩtĩi hanini ĩngĩgĩa gĩko nĩ ĩregaga gũkũra na ndiendaga gũtinda ĩkĩrĩmĩrwo maita maingĩ yendaga warĩmĩra once rĩrĩ rĩngĩ nĩ ũgokaga kuona tũria ũgathiĩ na moko ũkĩhutahutagia tũria tũu wona wahutahutia tũria mboga ĩyo nĩ ĩgũkũra ĩ njega no wona yagĩa gĩko nĩ mũranwo nayo. Mũnyuĩre wa maĩ wa mboga ĩno rĩ ũhana atĩa na ũitagĩrĩria maĩ ta maita maigana harĩ mũthenya na hihi maĩ maku ũrutaga kũ makuonereria mboga-inĩ na mũgũnda-inĩ waku? Tũrĩa nyonete
tũmĩheaga rũcinĩ tene na hwaĩ-inĩ biũ, tondũ kĩrĩa yendete ndĩendete gũkora atĩ igũrũ kũmagarĩte. Yendaga hĩndĩ ciothe gũgakorwo kwĩna ũgunyu, thĩ yothe kwĩna ũgunyu. Ta ũguo no ngĩrora gũkũ wone ũrore gũkũ wone gũtirĩ na ũgunyu, kũroiga gũtiĩrĩgĩte kũhũrwo maĩ, no nĩ ũndũ tondũ ndĩrenda kũrĩmwo nĩguo ria rĩũke. Nĩ watũtarĩria mũnyuĩre wayo, no mũndũ no ende kũmenya maĩ maya ũrutaga kũ? Nĩ rũĩ, kana nĩ borehole wenjeire, kana maĩ maya makinyagĩra mboga ciaku maumaga kũ? Maĩ nĩ kĩndũ kĩa bata. All I know nĩ atĩ maĩ meragwo nĩmo muoyo, mwĩrĩ wa mũndũ wĩragwo nĩ 3 quarter. Naguo mũmea ũhundĩtwo na maĩ. Ta rĩu ũngĩrora haha tũrũgamĩte haha mwena wa kĩanda, ĩrĩa nĩ thitima ĩthiĩte rũĩ. Twaima hau mũciĩ ndĩna borehole. That means maĩ mangĩthũka kwa borehole njokaga rũĩ. Koguo gũcenjania kũu kwa maĩ gũtirĩ hĩndĩ njagaga maĩ, tondũ mĩmea ĩno angĩkorwo ĩrakĩenda maĩ throughout-rĩ, ũcoke wage maĩ-rĩ, thĩinĩ wa kĩganda nĩ wathira. Kuongerera mũno, tondũ thitima nĩ ciũraga, thitima Kenya nĩ ciũraga wega biũ, nĩ ikũra na mũthenya na thikũ igĩrĩ, na nĩ wenda maĩ. Nĩ ndĩ nginya portable pump ya gũtwara rũĩ na kũhũra maĩ. Na nĩ ta maita maigana cikoragwo ikĩheo kana ikĩhũrwo maĩ harĩ mũthenya? Hũra rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, na itiendete ningĩ ũhũre maĩ ituĩke ndoro. Ciendaga ũkahũra tũmaĩ tũnini, ũkona thĩ nĩ kwaira, na ndiendaga maĩ marĩa makũhũrwo ĩkagĩa na maĩ maingĩ, tondũ nĩ wamĩgirie kũre. Gũtirĩ ũrĩmi ũtarĩ moritũ, Bwana Kamano, na ona ũyũ waku ona ũrĩ mwega ũguo. Nĩ njũĩ no une kara ũndarĩre rĩmwe kana merĩ kana matatũ atĩ haha nĩ haritũhaga, ona kũrĩ mũndũ ũngĩenda kũingĩra ũrĩmi ũyũ ndakone tarĩ o kaũndũ ga gũkathiĩte na mbere hatarĩ moritũ. Moritũ ma ũrĩmi wa mboga ya lettuce nĩ ta marĩkũ hihi? Moritũ ma mboga ĩno nĩ kũhĩa, nĩ ĩkuaga mũno, nĩ gũkoragwo mũrimũ wa gũkua, njiguaga ĩgĩtwo nĩ andũ mũthingithũ. No nĩ ũndũ wa knowledge rĩrĩa mũndũ akoragwo nako-rĩ, nĩ ũthiaga ũkamenya mũthingithũ ũgakĩũthengia, na he tũnyamũ tũngĩ twĩtagwo mĩnyongoro, nĩ tuohaga mboga ĩyo ĩkarega gũkũra, ũkona nĩ yanjia gũkua, ũgakora nĩ ĩkuire. Rĩu kuoguo-rĩ, tũũgĩ tũu no nginyagia ũkorwo wĩna tuo. Na thutha wa gũcihanda-rĩ, nĩ ha njagĩrĩire kwambĩrĩria kũgitĩra mboga ciakwa kumana na tũtambi? Mbere ya kũhanda-rĩ, he ndawa tũhũraga, nĩyo niĩ ti kũgũra ngũraga, na nĩyo ndakwĩra yendaga kaũgĩ ka mũthemba. Wona wahũra-rĩ, yanina ta thikũ 3-rĩ, mĩnyongoro yothe ĩgakorwo nĩ yathira, bacteria iria i mũgũnda nĩ ciathira, ũgacoka ũkahanda kĩrĩa ũrahanda. Kĩndũ kĩu gĩaku gĩgũkũra wega. Ũngĩrona ta hau ũrũgamĩte-rĩ, nĩ ũkuona ũrĩa ciahandirwo nĩguo ithiĩte ikũrĩte, tondũ nĩ kĩndũ kĩrore. Nĩ twacokereria na nĩ thengio nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi ũyũ, Bwana Kamano. Kũringana nawe ona tũtaingĩrĩte mbeca-inĩ, ũrĩmi ũyũ no uge nĩ ũtigagia? Njĩra ĩrĩa ingĩkwĩra nayo atĩ nĩ ĩtigagia nĩ atĩ portion ta ĩno ũrona haha tũhandĩte, portion ĩno nĩ ĩgũkua itina ta ngiri 20 kĩndũ. Ũngĩkora mboga ta ĩno nĩ gũtigia o ĩmwe, let's say ciringi 15 kana 20, na hena itina ngiri ta 20 kĩndũ, mathabu macio githĩ to ũkĩmeke, ndĩrũkuona kĩrĩa gĩgĩtigara. Na ta matarĩrie, ta rĩu haha tũrĩrĩ mũgũnda ũyũ waku ũhandĩte, nĩ gĩcunjĩ kĩigana atĩa kĩa mũgũnda? Portion ĩno nĩ ta thĩ wa quarter, na nĩ nene gũkĩra 8. Koguo kũringana na mũhandĩre mũndũ angĩka mathabu, nĩ ũkuona hena itina ta ngiri 20. Mathogora ma lettuce ũmũthĩ ũyũ mahana atĩa? Itoĩ ka mendagio na piece kana mendagio na kilo, no mathogora macio ũmũthĩ ũyũ matariĩ atĩa? Mboga ĩno ĩmĩenderie mĩingĩ, tondũ ũngĩkorwo wĩna order magũraga per piece. Ũngĩkorwo ũtarĩ na order, kũrĩ customer ciũka ikagũra na piece, na kũrĩ magũraga na ikũnia, gĩkabũ, igekĩrwo gĩkabũ. That means nĩ kũiguithania mũkũiguithania, wa piece nĩ ũkũgũrĩra ngiri 15 to 20, na wa gĩkabũ gĩkuaga mboga ta itina kuma 80 nginya 100,
kũringana na ũtungu wayo, na nĩ ũgũkora gĩkabũ nĩ kĩrauma ciringi 1,000, 2,000 nginya nĩkiuma 3,500 rĩrĩa ikĩrĩ nyinyi. Koguo ũngĩkora hĩndĩ ĩrĩa kĩrauma 3,000 ndũgũkĩona kapici karauma ciringi ta 30, rĩu ũgagĩkorwo wĩ mbere. Ndirĩ ndacemania na lettuce ndũnyũ-inĩ ya haitũ mũciĩ kana harĩa ngĩgũraga indo ici. Thoko ya lettuce kaingĩ ĩkoragwo kũ? Mboga ĩno mũndũ atũra etereire akamĩkora yanĩkĩirwo riũa-inĩ nĩ hinya. Ĩno ndĩanĩkagĩrwo riũa tondũ ĩthiaga mĩkawa ĩrĩa mĩnene, na ti mĩkawa ĩrĩa rokari, tondũ ndũngĩmĩigĩra handũ ĩraigua ona rugarĩ ĩtirie, yenda handũ ĩraigwo fridge. Koguo ĩthiaga mĩkawa ĩrĩa ĩrĩagwo nĩ ĩkarĩo kĩndũ gĩtagwo salad. Ũkiuga nĩ mĩkawa ĩno mĩnene, ũguo nĩ ta kuga mĩmera yaku ĩthiaga ta mataũni marĩkũ mũno, mahinda marĩa maingĩ yumaga haha ĩgathiĩ mataũni-inĩ ta marĩkũ? Mboga ici ta rĩu ũguo twĩ gũkũ Rari ĩrĩagwo mũno Nairobi, na arĩa mawĩ kũmĩrĩa piũ nĩ Mombatha, tondũ ona andũ arĩa mamĩkuaga gũkũ gwakwa maita maingĩ nĩ arĩa matũmaga Mombatha na matũmaga na order. Kwĩ mũndũ ũkũigua nĩ ciathiĩ Mombatha arigwo, ĩ hihi Mombatha ngakinyia lettuce yakwa atĩa? Ũtwaraga atĩa nyamũ ĩno, kana hihi ĩigagĩrwo gũkũ kana nowe wĩkĩraga mũrigo ũcio wa kũmĩkua ũmĩtware nginya kũrĩa gĩcũa-inĩ? Gũkũ rĩrĩa tũgũciendia kũrĩ andũ makoragwo o gũkũ around, na nĩ irĩ demand tondũ andũ aingĩ nĩ magĩkoragwo magĩcietha. Tarĩu at this time nĩ gwethwo irethwo, ona nginya maroria igakũra rĩ, tondũ agũri nĩ aingĩ na nĩ maracienda, na nĩguo macigũre itũmwo Mombatha, tondũ Mombatha kĩndũ ta gĩkĩ gĩtingĩkũra, ona Ikamba-inĩ kĩndũ ta gĩkĩ gĩtingĩkũra. Woka Nairobi rĩ, githĩ ti mũciĩ wa mahiga, igũragwo gũkũ. Koguo andũ matikae kuga maticiũĩ nĩ kĩndũ kĩ market. Kĩrĩa kĩngĩmaritũhĩra rĩ, to ũrĩa ngĩkwĩrire kĩambĩrĩria atĩ mũndũ angĩkĩaga maĩ ndangĩhota gũcirĩma, tondũ nĩ njĩtĩ-inĩ kĩendaga maĩ. No wona maĩ ũrĩme nĩ ũkuona mbia. Kuonania tũtarĩirie atĩ we ndũhũthagĩra ndawa ici ciĩtagwo chemical fertilizers, no ũhũthagĩra ndawa yaku ĩrĩa wĩthondekeire na njĩra ya kĩmerera. Ũndũ ũcio nĩ wa tũkũheaga mbeca kana tũkũheithagia mbeca makĩria nĩ tondũ wa mũmera waku organic kwendererwo gũkĩra mĩmera ĩrĩa ĩngĩ ya gũkũrio na chemicals. Kũringana na ũrĩa twĩragwo nĩ ataaramu rĩ, twĩrĩtwo irio cia kĩmerera nĩcio ciagĩrĩire nĩ kũrĩagwo. Na rĩu rĩrĩa agũri moka maigua atĩ irio ici ciakwa na ngamonia ndawa iria hũraga rĩ, matigĩũkaga gwĩcithara na gũkũ. Ĩni nĩkĩo nyonaga market. Gũtirĩ mũmera ũtarĩ ũhũthũ waguo ona ũritũ waguo, na kĩrĩa ingĩmenya nĩ tondũ wa mũndũ ũrenda kwambĩrĩria, ũhũthũ wa kũrĩma lettuce ũhana atĩa? Nĩ kũringana na niĩ rĩ, lettuce nĩ kĩndũ kĩhũthũ mũno, na nĩ kĩhũthũ gũkĩra indo iria ingĩ ciothe, tondũ kuma tuta-inĩ ĩtĩkaga just only 21 days. Yathiĩ mũgũnda thikũ 45 ũgakorwo wĩ mbeca. Na korwo no wĩtĩkĩre tũthiĩ harĩa cikũragĩra, no wone nĩ kĩndũ kĩmirinjagwo oro ũguo, gĩkamera na ihenya, ũkahanda, gĩgakũra na ihenya, mbeca igakorwo i mũhuko. Nĩ harĩ ũrĩmi ũngĩhanania ũrĩmi wa lettuce nayo to bring it back home, kana kũmĩonereria mũndũ wothe ĩhanaine nake? Hihi nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ kana mũmera ũngĩ ũngĩkuhanĩrĩria na ũrĩmi wa lettuce? Ndirĩ ũrĩmi ũngĩ ingĩhanania naguo, tondũ ũngĩkorwo na kamũgũnda kaithi, ũkagaka portion kanini na nĩ kaithi, which is the 50 by 100, ũganie handũ hanini, ũgũikara ta mũndũ mwandĩke, tondũ rĩagaga kanyamũ gaku mũhuko. Tondũ ũngĩkĩhanda ũtigithũkanĩtie o mweri rĩ, ndũgũkĩonania ũrĩonaga kanyamũ gaku. Tugaga gĩtoĩ kĩmenyaga kĩerwo, na kaingĩ ũngĩtĩkĩra kũmatha ũgĩ ndũgĩaga na mĩhĩnga mĩingĩ ũkĩrĩma. Ta gwĩta na warĩrie mwĩroreri,
iguru rigie bata wa kwamba kumatha ugi wigie urimi toy wa lettuce. Riu ndungiukira ukore mundu akirima wicirie ni ukuroka mugunda urimi. No nginyagia oho ekirira umenye tumitaro citagwo atia, ikuraga atia, ihandagwo atia, tondu ni kindu kihinya nginya kugwata. Na ona kuma ni tumaga ukihanda. Ko no nginyagia mundu aho ekirira ki urimi waci. Na iwe ni uthomithanagia ingienda guthomithio iguru rigie urimi wa lettuce ri no ndeithiririe nie kana murimi ungi uhoro wigie urimi uyu. Riu tondu tukurire ri mundu ukangora njikarite thi handu ri kirira kaite ukuhe tuhu ta riu we bataru no nyere tondu mundu munini uhote kurera ciana we uke nguthomithie tuhu wa tuhu tinde tutindanie nawe we mathire ugi. Mutaratara wa ugethi wa lettuce ino ri ni ukundaririe na riu no nyere utaririe mwiroreri tugethaga atia lettuce mundu ndagagithio akonyete agithukie kimera. Mugethere wa mboga ino ri wendaga ukahiu kogi ugathi haria gitina-ini ndukarenge na tiri na ndukarenge tari na mahuti. Koguo injitagwo igakomio ukarenga ugacoka niguo ikinye njega ri ni ambaga gukurumanio ihohe hanini mahuti niguo yekirwo ndigatuikange mahuti. Yathie kuri guthie ri nao ni marimenya macoke mamikie mai-ini icokie mahuti mayo. Ta matarĩria iguru rigie murire wayo tondu aingi maya guthie mamikarange na gitunguru umatarĩrie iriagwo atia yakima mugunda. Ndirugagwo iriagwo injithi iriagwo mahuti na nikio irendekana mahuti macio makorwo me mega me macua na nikio kuraga na ihinda nyinyi uguo niguo mahuti makorwo me macua. Ningĩ ndukire mutaramu wa nutrition kana ki no ukigua andu aingi mariaga lettuce ni tondu wa moguni mariku miri-ini yao. Andu amaragia uhoro wa kiria twagire ni kuria niguo tuthondeke miriri girini ni bataranitie muno tonyora andu aingi makiuga ugerie kuria indo ici njithi uria ni iteithagia miri no mundu angikihoya utaramu yao na hau iga iguru ri ndegukimenya kiria mwiri uteithagio ni mboga ici cietagwo lettuce. Mugunda uyu waku ona tiga ugicunje giki ni gukirwo na mimera ingi tutanirie hihi ni mimera iriku ingi ugitukanagia nigetha muthia ukione ugitwiku giaku. Ndagika ino ni nimite dania na ni nimite waru na ndina itunguru cia ngwaci. No itunguru cia ngwaci guku bei ithukite. No nyende ukumenya o ringi umithio wa lettuce kana wa mboga ino ya lettuce no utaretari urimi utigagia na muthia uhoroga gutigana kindu kiega muhuko-ini. Urimi uyu hari nie ni nyonaga ugitigia tondu angikorwo kindu urathie 45 days ni ukuhota gwikira kanyamu kanini muhuko ri na riu nie ta riu ndikina ciana iguku riu nie njikirite ngiri muhuko 2000 ri ndikigua njihuritie muno tondu ngimira kambi ni nguikara ta muthuri. Mwiroreri na makiria mbeu njithi tondu nio nie nyendaga kumurika muno ungimatariria atia iguru rigie gucoka migunda-ini tondu oma mundu wothe umuthi athoma areciria uria guthie one wira uria tugitaga white collar. Ugi waku ni uriku iguru rigie ithui na kwenda gucokia maundu migunda-ini turike tiri-ini. Nie kiria ingiuga ni ati ndanjirie kurima ndandikwo miaka yana hau kabere na nie ni ndebutire wira ngiandika marua ma resignation niguo njukene ngiaga kuiganania mucara ngiona kurima nikuo kwina bata tondu riu kuria ni guthimirwo thimagirwo uka expect mwisho wa mweri urineagwo kinamu no kio giaku nikio gitumaga wikire kindu ki muhuko. Koguo wira wa kurima ingira andu aya ethi dawe we mwanake uyu kurima tikuru na hau agweta niho andu aingi marakigwatia muno gukiuga ati ndangirima ni gukorwo ati ndakiri na mugunda na migunda ni yakigeire goro ta matarĩria ati ona mundu no akombore mugunda na ona utari wake umuhe umithio. Kiria ingiuga ni atiriri
ona nti mũgũnda ndina mũnene no nĩ ngeragia kumagara ngagĩetha kanuthu ka ĩka na hau ngetha ka ĩka na hau ngarĩma ya gũkombora na mĩgũnda ya gũkombora nĩ mĩoneki kĩrĩa kĩna bata rĩ no ũkorwo wĩna kanyamũ ga gũkĩanjĩrĩria. Thengiũ mũno Bwana Kamano nĩ gũkorwo ũgĩtũtonya na gũtũthomithia maingĩ megiĩ ũrĩmi ũyũ wa mboga ĩno ya lettuce. Na mwĩrori wa Kameme TV nĩ njũĩ nĩ wathoma maingĩ na nĩ wataũkĩrwo na nĩ wauna kara na wamenya haha nĩ handũ ngĩrika mũgũnda na umĩre ũkenete thutha wa thikũ itarĩ nyingĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio waguo, na haha tuugaga to kũrĩma no nĩ kũrĩma gũkiumia. O nginyagia kiumia kĩngĩ, niĩ njĩtagwo Mbatarũ wa Mwangi.